Kuma hindi iria mbura yambiriirie kura ikoretwo igitungia bururi hathara nene amu thirikari na muingi matierigireire nigukorwo ingihite na gikiro kinene. Thirikari nene na thirikari cia matura ikoretwo iri mihang'o-ini ya gwetha njira cia kuhitana na thina uyu kuria kaunti ya Laikipia igunikite na thingo cia kiriu kuma kuri bururi wa Netherlands. Gavana Joshua Irungu agitongeria uteithio uyu na njira nene. Technology ino twina oya slam dam ni nyamu ni otogura na nita bags ya shikirago mai magekro mai ri utogo muracho na ciurite mai na ri citingiti ndiko ni kiguo ona hanini ri kiguo kiaingiha na kuo magiragiriria na makahingiriria kiguo igathondekwo demu. Irungu aroiga tabarire ino ya mihuko iria irathondeka thingo nyitu cia gwitiria kiguo ni ibatie kuhimbirio ni thirikari na gutwarwo kundu gutiganite kuria kugomeirwo ni muihuro wa mai mabura. No nyende ku embrace hari bururi wa Kenya ati uguo turathumbuka ni tondu wa muiyuro wa mai kuria Mombasa kuria Nairobi ona na wana huko Nyanza kuria kuri na muiyuro wa mai na njira nene muno ona huko gwitu mwena wa Laikipia North kuria turakoya rimwe na muiyuro wa mai tukagia na raga. Murugamiriri wa tabarire ino kuma bururi wa Netherlands Omar Sare atarairie mihuko ino no ihuthirwo kundu guothe ihinda-ini oro riothe na ina uhoti wa guikara makiria ma miaka 20 na ina uguni munene kuri muingi hamu mbura ya thira no ihuthikaga kuiga maai ta matangi ma maai. The good thing about slam dam is what you do is you deploy them. And as soon as you want to remove them, all you have to do is deflate them and then you can store them again in boxes. So this way you have a easily deployable flam dam that can be deployed in a flexible manner. Different locations, different points in time, depending on the flood risks. Aikari aria makuhiriirie rui ruru rwa wasonyiro ni matariire gikeno makiuga matuire na guoya munene wa kwanangirwo indo ciao ni maai no riu ni makuhumuka hathara ya mbeca iria makoretwo makihuthira gwetha njira itiganite cia kwigitira kiguo kia mbura. Ngoretwo ndi kundu kuria kuri the fio thiini wa rumuruti na niguka ukafradi gwi kundu utangiaka gwi kundu tangiiga kindu twetagirira rĩrĩa tĩri wathiĩ tũgatigĩrwo tĩri ũrĩa mũnoru nĩguo tũteithagia tondũ gũkoragwo kwarahĩte ta mĩeri ĩtatũ. Rĩu mradi ũyũ nĩ tũrona atĩ kũringana na ũrĩa ndawona thĩna ũyũ ndũngĩcoka rĩngĩ gũtũthĩnia. Tũtiĩ tuona project teno kũndũ kũngĩ tondũ gũkũ nĩkuo kũrathurirwo kũrĩ kwa mbere thĩinĩ wa Kenya na thĩinĩ wa rua ciothe ĩno nĩyo ĩraheirwo mradi ũyũ wa mbere. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.